wa macani ni mathina mariko we wita murimi wa macani ukoretwo ukigerera tukiaraniria na mutongoria uria twinake umuthi Neto Irungu Nyakera ni baruthi wa arimi ya macani muno makiria ni umuiguite na ni umuonete kure gicigo atigati ga bururi amaga githii kimwe gathie kiria kingi gwiciria kwa macietaga itinga karibu sana ne thank you muno kuma kwiriga na maundu makoretwo maigarite ati kituge maundu no marathi na mbere tutiragwa na ni tunyitirirwo muno ni munene wa bururi na minister wake Munya and then tukiri kuria ground tukiri na timu nyingi na nene kuma kuria mwena wa Kirinyaga akanda njega muno yetagwo Nash Ngari woka kuria Gacoki wa Embu huko Nyeri tunyitirwo ni Wakiri wetagwo Ngunjiri Muranga na Tongoria acio macani ya Wambugu wa Mukuna Moffat Bidco andu aingi aria tunyitanire nao uhoro-ini uyu koguo tugakorwo hindi ciothe nituronganira meciria na nituraraniria na arimi niguo tumenye ati maundu maria turaririria guku Nairobi nimo marariririo kuria micini ko TV turetuma niguo tumundu tumitu. Thank you abona yo kanya gaka nigetha tumureke ngathiti ya mugwanja ya The Standard marekeririo rito iguru rigie urimi wa macani nyambe ngune kanya nigetha ugeithie mwiroreri kuma kwiriga no gitwire Muranga na kuo mwatukiria yake mbere uguo tukiu kegithi erori othe akameme hindi ringi twari ha twaragiririo uhoro uyu wa macani na uhoro wa kahua na ni hindi yo kuma hindi yo nginya umuthi ni maundu maingi muno ni kiro nyingi muno tugereire na tuhote gukorwo tukinyite haria turi ngona hindi yo bado president asainite executive act igituika watho uhoro wa macani na KTDA ndiathiete igoti-ini kurugamia watho ucio ko ni maundu maingi muno makoretwo magikika na o uguo mutunyitiriire no uguo nakuo kuri arimi matunyitirire magatwira tutikarekie arimi ni makwamete na inywe tondu riu ni kurakiriga tondu hena ithurano ciria gutavanio na ndiraigua nginya ciathire gutavanio cirumagamirirwo ni borithi nginya ngikirigwo niki kiragithie na mbere tondu ni murimi na niwe wina macani na githii giki niwe utumite gikorwo kiho na niwe wina kihoto gia gukorwo agicuka miti amenye niwe guthura no ndaigua nginya ni borithi irathie kurugamirira nginya ithurano ta icio kwina gwati no ni kwiragwo ungithi gutunya ngui nyama ikanua ni mukurwa haro nene muno na hau niho thina ukiire na ona niguo thigari borithi ciuke kurugamirira ni tondu arimi ni marakinyira marauga factory na matinga ni mao ya ni wira maheire KTDA koguo KTDA ndingiuka kumera ati uria magukorwo magitwarithia matinga mao na nikio he maundu maria tugukiaririria gitumi gia gukorwo twikinyite hau na ithurano na nikio arimi maugire no nginya mathurane no nginya macemanie na nio magukorwo magibanga mitaratara ya uthii wa mbere wa macani mao kureru murori atiriri marora karatathi gaka ka The Standard karatathi ka mugwanja ni tondu maundu maria gekiriire uritu muno makiria nigie watho ucio twakorwo ukiario horo wagu no uria wakorirwo kirutwo mutongoria wa bururi na riu igoti ni rirakorirwo rikirugamia watho ucio na kuri andu marori atirire ikai watho wa mutongoria wa bururi uria ahitukitie utetagio ni magoti tondu ona ti watho marugamirie tene marugamirie watho January na ti igoti rimwe urugamitio maita 8 thaici kuma January kinya umuthi riu kiria marugamia mawatho mau mothe ri munene wa bururi agika executive order iyo niyo number 3 ya mwaka uyu na executive order citiekagwo uguo ko ni kioroigwa ni 3 mwaka mugima ya na executive order yo yari na maundu meri yaugire mbere ukona uthuthuria kuringa kurora uhuthiri muru kana ungumania wikuria KTDA wigie mbeca cia arimi ucio niguo undu wa mbere na undu wa keri ni kiuga akorwo arimi ni marenda guthurana thirikari imarugamirire niguo mahote guthurana koguo ti president ti munene wa bururi uretire
ithurano cia muingi kana ithurano cia factory ni kuga ako arimi ni marathurana ni makurangirwo koguo riu KTDA guka gukena ati ni marugamia executive order iyo matirugametie arimi guthi na mbere gucamania na guthura director hao koguo mutigukorwo mukiaffectwo ni njiroro yothe kumana na executive order no irugamitio ndi kumu affect na njiroro yothe uti handu iratu affect ona tondu ona gutire igoti nginya umuthi ririria giria kana ririria rugamia arimi ati matigacamanie ati matigathurane aria marugamirio makigirio guthurana ni KTDA nio magiririo guthondeka ithurano cia factory na thiini wa articles cia factory tondu riu ni marugamirie mawatho ti act ko arimi matingithurana no nayo na KTDA ni yagiririo gwikithia ithurano koguo ningi onao matigikithia no articles cia factory ciothe 54 iria twina cio thiini wa bururi ciothe ni ciitikiritie arimi mete mucamanio kungikorwo mbere guti na quorum ya board na thaici no hari director atandatu aria me factory ciothe no eri me wabici-ini ligari koguo guti na quorum ya director aria atandatu no eri mabati gukorwo me kuringana na watho no eri koguo guti na quorum to quorum ikiri 50% keri factory ciagirire gukorwo cigieka AGM o mwaka riu ni mwaka hakuhi na nuthu kuma AGM cia muico cikorwo cigekwo ni mafactory ma tondu ciekirwo November ya 2019 koguo iyo riu ni itikiritie arimi nao ningi mete mucamanio niguo mamenye kai factory ciao cirathie ati matire metwo kwirwo mathabu ma mwaka muthiru matire metwo mathure directors matire metwo meke maundu maria mothe makoragwo magika koguo ni undu wa maundu mau meri articles thiini wa section 60 nginya 75 cia factory ciothe ni cietikiritie arimi meta mucamanio mbere mauge gitumi ya gwita mucamanio ucio keri mauge venue time na muthenya wa mucamanio then mete directors acio othe aria meho hau mbere niguo directors acio moka mucamanio ucio ri ni magutariria arimi kai kurathia atia na hau niho riu arimi makuga kana ni maramenda kana matiramenda no akoma matiramenda ri meke ithurano koguo gutire ithurano arimi metitie micamanio EGM na micamanio iyo niho mareka ithurano Egyo thiini wa tho igwiciana no wakorwo ikihutia hau ni tondu kuragituika munene wa watho ni umwe wale makoretwo magigithii igoti-ini gukorwo makigiria KTDA gukorwo igithurana na gwiciana nikio igoti ria kiugire ati watho ucio wa mutongoria wa bururi urakihutiria maundu macio nikio mabati gukorwo makiamba kurugamio no nginya watho ria wiriga gukorwo kihitukio uria wiriga gukorwo ukirutwo ni munya watho ucio ndrona naguo ni wakorirwo kiamba kurugamio kwa ihinda ukuhutia atia murimi uri urambiririe gukorwo agikenererwo na kuga riu ni turumbuitio na njira nene marugamirie watho wothe ya kuma guthondekwo gwa T-Board nginya murimi kuriho 50% ciao cia mweri nginya murimi gukorwo agithura director wake na one man one vote nginya murimi gukorwo ati bonus yake irikoragwo iri nyingaingi tondu bacani mothe marithiaga na njira ya auction na nginya uhoro wa kuria governance ya thiini wa KTDA tondu kuu nikuo uhuthiri moru wa mbeca cia murimi maundu mau mothe nimo marari me act-ini watho-ini uria mweru wahitukirio ni munene wa bururi no ucio niguo ndakwira urugamitio maita 8 magoti 8 riu ukarigwo watho urarugamio ni magoti 8 ri na hindi iyo ri munya ri ni arutite mawatho mairia ni arutite mawatho ma waru kuga nginya ikonia riu ritigakire kilo 50 ria tumenyerete ya ni arutite mawatho ma kahua mawatho nginya ma Benco ya maundu mau mothe me na watho marutitwo mwaka uyu na gutire andu angi mathiite igoti-ini no aya mathiite maita 8
8 times 8 times koguo niguo uroria urarigwo interest kairiha iratuma andu mathie maita manana na mururi no ande gukorwo akimenya atiriri hindi andu a KTDA makorwo magithii igoti-ini ri mawakiri marehagwo na mbeca ciao marehagwo na mbeca cia kuma factory ko mbeca cia murimi no mbeca cia murimi ona ti mbeca ici turareha KTDA tondu uria mekaga ri mathi igoti-ini ri na tondu nio makoragwo mekirite directors thiini wa board ya na ni hau niho urona arimi marauga nio marenda gukorwo magithurira directors ao tondu tha ici directors mekiragwo ni KTDA tondu mathuranaga na uhoro wa shares ti arimi ati murimi na shares yake na koguo KTDA yathi kuria igoti-ini ri igatuma marua gwi factory ikauga na inyu ni twamwikira cira-ini uyu koguo mbeca icio wako ni milioni 200 tondu mamenyerete kuriha 200 anga ni mendete 200 muno makagania na 54 icio actually 69 tondu gukina satellite factories ukaigua o factory ni yarihio milioni 3 igoko hau kwi uhuthiri wa mbeca cia factory na icio 200 ndukio icithia mihuko ya andu ya so mbeca ici magoti maya mothe urona mau manana no mbeca cia murimi na hau niho uhuthiri ucio moru wa mbia icio mbeca icio gukorwo cikihuthirwo tari cia muingi tari cia mundu na nyina hau niho riu turaregera uhoro ucio tutienda okay thank you muno makira twathi na mbere na gukirania na Irungu Nyakera baruthi wa ateteri arimi kana baruthi wa arimi ya macani koretwo mwari wa mbere gukorwo akirima gitetera arimi ya macani na oiga we akurite na macani niguo anjeria hindi wengi na ati aturitio ni macani na ni akoigwa kirarakwo ariretwo na kaigana na thaici macani maragurwo taro yoro tueku riu nginya gutiri mwana mangirera na mathomithia atumia no gutinda makirera ule maturaga heho-ini KTDA no kwigangara milioni 200 igoti-ini Nyambe kumenyithio horo wigie Jinlad Housing Development Company riu ni makureheire Jinlad Phase 2 broti cia kilomita nyinyi kuma Kamakis forfanya Northern Bypass ituraini rya Gikumari no mari na broti cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm kuria athi broti cia 40 by 90 na thogora ni kwambia ciringi 50 nginya ciringi 220 na gukirima mbogo kilomita nini tu kuma Thika Town mena broti cia 50 by 100 thogora ari kwambia ciringi 50 nginya ciringi 200 ire kundu kurakura na njira nene kundu kwina mathukuru polytechnics thibitari barabara nacio ni thondeke muno marehi ni mafasire na njira nene na no ukorwo kiriha na installment wiki deposit ya ciringi 50 na icio ukorwo kiriha oro kahora Jinlad ni manjitanite na bengi ya Equity Bank gukuhotithia kwigurira broti yaku andu 30 a mbere ni maraheo discount na ni marehererio ciringi 15 hario broti wagura 10 ndukiheria ciringi 150 oguo ni hega sana namba ya thimu 0742 81 9000 kana 0724 25 2828 kana 0800 72 0819 0800 72 0819 ngeye no macera wa vicini cia kuria mwena wa Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githiro ikia 44 hari iguru wa Petro kana Millennium Petrol Station Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable. Thank you muno makiria tuko tugicokereria tuko tugigethie na mbere na ndereti itu twina Irungu Nyakera na no gumenyithia atira ciringi 160 na ciringi 100 ndiona ndigitie ndagika ta 10 uguo ngorwo nginengera na mbeca icio na ugwetikira gukorwo githie thimu-ini yaku oro riu na ihenya pesa paybill number wikire namba ya 800 account ni mwandikiri ritwa Jaza utume igana rimwe ni ukwihotania ciringi 60 kana ciringi 10 paybill number 800 account ni mwandike kiugo Jaza utume ciringi igana rimwe tu wihotania ciringi 60 kana ciringi 100 itumwo thiini wa thimu-ini yaku tukimurika maundu maria makoretwo magithie na mbere ni ndirageragira tu maundu tutiganite turia nginya mathogora ma macani makoretwo makiuma na ngona nginya mwaka wa kindu 2016 ati kuhindikirwe umaga ciringi 58 ngaturumo na thendi 76 tugiuka 2017 ikiambia kuma 52 na thendi 83 kuma hau tugiuka 2018 ciringi 41 riu turakinyite ciringi 36 na andu aya no marairo makeni na makoiga gwaca KTDA rauga thirikari ni irenda kuharagania urugamiriri wa
waithĩ kana itinga cia macani. Na tũngĩthiĩ ũguo rĩ mwaka ũyũ nĩ ĩgũkinya kĩbaũ tondũ tũrarĩ 36 na nĩ ndirikanaga tondũ ndathi mũciĩ ndarorete mũmenyereri witũ na mwaka wa 2000 bonathi twarĩhĩtwo ciringi 18 na gathumuni na mwaka ũyũ ũrathirire rĩ tũrarĩhirwo kĩbaũ koguo mĩaka 20 wongereirwo ciringi 2 koguo na nĩ hĩndĩ ĩyo mũgate waumaga ciringi anga 10 thaa ici anga ũrauma 60 kwasa kanuthu wagĩra na ciringi ta inya na koguo hau niho mũrĩmi niho inegene rĩrokĩra tondũ mbeca ici o mwaka no kũgwa na waria na atongoria kana arĩa mekũrĩa thĩinĩ wa KTDA o marona atĩ maũndũ mothe me sawa na nĩkĩo mwaka mũthiru wonire CEO wa KTDA etĩte press conference na akauga arĩa maranegena arĩa maratinda makiuga KTDA ndiramarĩrĩria wakorwo nĩ marenda kũmunya macani mao no mamunye nĩ magũtigwo na arĩa matakũmunya ona in fact akiuga kwĩna production nyingĩ mũno koguo arĩa magũkorwo mamunyĩte magũkorwo mamateithĩtie koguo ta wĩcirie ũcio nĩwe CEO na ũguo nĩguo ararĩria arĩmi ũcio ti mũndũ atĩ wĩna bata atĩ marĩhi ma arĩmi magacĩre na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie inegene rĩrĩ kuma rĩrĩa president asainire thaa ici twĩ 18 week high rĩu nĩ kiumia gĩa 19 bei o ĩkĩambatagĩra tondũ mbere macani mothe magĩrĩire gũkorwo makĩendio njĩra ya auction no thaa ici bado matirendio na auction no nĩ maramenya atĩ tigani watho marũgamirie macani magĩrĩire mothe gũkorwo makĩendio na njĩra ya auction tondũ njĩra ya direct sales hau nĩho ũkora wothe ũkomeire tondũ nĩo mabanganaga no kũgũra we ũkerwo we kũrĩa Pakistan we tũma kĩna nĩ ũgũtũmĩrwo ma containers na nĩ twĩkĩte mathabu by the way ona kuma last year kuma example ĩmwe tũkoragwo nayo tondũ nĩ twatũmĩire nginya acio KTDA he consignment ya mweri wa kanana yatũmirwo container 1000 kũrĩa Pakistan na tweka mathabu kũringithania thogora ũrĩa macani mau magũrirwo na bei ya auction tonire nĩ ciringi milioni 163 ciorĩra na consignment o imwe na rĩu tweka mathabu tondũ ona tũkoragwo na mũthuri ũmwe wĩtagwo Kahiũ chairman wa committee itũ ya macani ya national steering ya macani na akoragwo arĩ broker tukona o mweri gũtiagaga gũkorwo na ciringi milioni 200 nginya milioni 600 iria cikoragwo cikiũra na njĩra ya direct sales rĩu haha nĩho watho ũyũ mwerũ ũroka kũhinga nĩguo mbeca ici cia mũrĩmi rĩu tũtigakinye ciringi kĩbaũ mwaka ũyũ tondũ nĩ hagũkinya handũ nginya arĩmi ũyũ mage bata biũ wa macani mamunye macani mau na hau nĩho thirikari ĩraingĩrĩra tondũ mbeca iria ciũkaga thĩinĩ wa bũrũri kumania na macani bilioni 140 icio nĩcio cikoragwo cigĩteithia nginya ciringi itũ tondũ nĩ foreign exchange koguo mbeca icio cingĩehera ona ciringi itũ nĩ yagwa biũ so hau nĩho thirikari ĩrokĩra tondũ ĩna bata na arĩmi aya 700,000 hakuhĩ 700,000 na ĩna bata na kuona atĩ economy ya bũrũri ĩrathiĩ na mbere gũkũra. Thank you mũno makĩria reke twambe tũkĩrie tũgũkorwo tũgĩcokereria ndagĩka cigana ũna na macani marahe bũrũri kuma ciringi 140 bilioni 140 na andũ makauga mwera kũmunya mũmunye gũtirĩ na thĩna bauga mũmunye mũrĩmi nake no athiĩ na mbere rĩu he rũgano tũrega gwĩkania rũtirĩ rwariganĩra na rũgano rũu rwaragia ũhoro wĩgiĩ atumia magĩteta nĩ mathire na heho ĩrĩa magũthaga kũrĩa magĩtua macani ketha tũcokererie twabe tũkĩrie ro hanini West Shelters Limited aya nĩ endia ma mĩgũnda na broti na nĩ maragwĩtĩra broti kũrĩa Juja Farm Kiambu County broti ici nĩ cia 50 by 100 iganĩtie na the primary na secondary cigũrũ kwĩna maĩ thitima mathukuru thibitarĩ na ceceni everything nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere kwĩna ngari cia kuua mũingĩ na nĩ kũratanywo gwakwo bara the Greater Eastern Bypass ũndũ ũmwe na wabici cia thirikari ya county
thogora broti ici nĩ ciringi 3,300 kwĩna marĩhi ma kahora warĩkia kũrĩha ũkanengererio taito yaku ona broti na oro mũthenya na hatirĩ marĩhi kũhoro makĩria marĩrie gwĩtũkĩra 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana ũmacera wabici-inĩ ciao kũrĩa Ruiru Town Gĩtuamba Plaza third floor room number L20 kũringana na bengi ya Cooperative Bank kana ũthiĩ kũrĩa Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere West Hill Shelters Limited marakwĩra Invest Today for a better tomorrow. Tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩũka na mũhotani wa Jaza kwa ihinda rĩrĩ twambe twĩkĩria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka rĩu ciũria kana mawoni maku mawe na maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera wĩ ta mũrĩmi wa macani. Twĩkĩrie. Urerorera Kameme TV. Piga star 444 hash utunukiwe Credo double. Raukia siku njema na tunukiwa ofa kila siku. Jinlad Housing Development Company aria makwendagiria migunda kundu kwega na thogora mwega riu ni makureheire Jinlad Phase 2. Ici ni broti irio kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Northern Bypass. No mari na broti ingĩ cia 40/90 mwena wa Juja Farm. Na kwa mwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika Town mena broti cia 50/100 na thogora wa broti ici ciothe nĩ mũbacĩrĩre. Broti ici cirĩ kũndũ kwega kũrakũra narua na kwĩna mathukuru, polytechnics, thibitarĩ na barabara nĩ njega. Na ũrĩhe deposit ya 50,000 balance ũrĩhe o kahora. Jinlad nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Andũ a mbere 30 nĩ maraheo discount ya 15,000. No ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici-inĩ ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Ndakwĩthia mwĩroreri njĩtagwo wa Kabura Joseph na ruo rwĩmbo rwĩtagwo nguraro-inĩ na nĩma nĩ nguraro-inĩ cia Jesu ciatũnyitithanirie na Ngai twarĩ andũ a gũthira twarĩ andũ tũhũ nguraro-inĩ cia Jesu igĩtũma tũtuĩke andũ kũrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku no ngũhoe na gĩtĩo ũnyite thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. Nĩ ũkwĩgwatĩra rwĩmbo rũu na Ngai witũ akũrathime. Thengio mũno nĩ ngwenda. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No korwo andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uria arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV.
ucio nie ni ndacokereria ndakunyita ugeni oro ringi na nigetha tuthie na mbere na gugiteretanga muthenya wa umuthi turamurika cigie urimi wa macani mawatho maria marendekithitio maramba kurugamio na igoti kwa ihinda na nigetha macira maria makire igoti ni makorwo magitwithanio tuigwo ni macira makoretwo kuo maita 8 riu mawatho maya makirugamagio o cira magakinya 8 koguo ni kuonania handu hau ti hega ti horu na ngwiciria no ukienda guthie hau andu acio akiri na mbeca muno makiria Ketombe tunengerana kimanji gya ciringi 60,000 rucini rwa umuthi tukinengereria muhotani witu wa mbere ngukwirite thie thimu-ini yaku pay bill number 800,833 account ni mwandika kiugo jazo tumeigana rimwe wi hotani ciringi 60,000 kana ciringi 100,000 muhotani witu wa mbere no Felix Peter Maina kwerwo atia muthuri tivita ni kwega muno wi mwena uriku ndi mwena wa Nyeri ni nene Nyeri mwena uriku hetagwo Muthinga atia wikaga ku ani gicaga nie ndi mekanika wa nduthi okay na nduthi riu ci na wira to nduthi ni ciingihire we wina indo ai asa no kugerageria hanini okay na waigua ni urabatara kuhurwo jeki kwa jaza fio ni ugeretie muthi ni kugeretie kiroko okay no na ithuĩ twerwo ni wahotana ciringi 60,000 ari we wahotana ciringi 60,000 Ngai amurathime amen sikundeithia igũgũteithia atia hihi urabangĩte gwĩka atia ndirendaga kuongerera stoko okay covid ni ratuhurite muno ndirari wira urari thi muno okay tutironaga undu ona atia no ni kundeithia muno tondu ni ngukiongerera stoko enenehe nini na hote gukirera twana niguo thank you icio ni ciaku umuthi Ngai agigwika wega na ikenyite moko Ngai aromuteithia Ngai aromurathima na kameme ture amen rathimo imuno thank you muno makiria acio ni vitamaina kuma kuria mwena wa Rware kuu ni kuo akiri agani mekanika wa nduthi thank you muno makiria na kwina mbeca ingithie na mbere kugeria munyaka waku ni ukwihotana 60,000 kana ciringi 100,000 ngeci wa Kariuki kiingira aroka na thedi okay tugithie na mbere mugeni witu ni Irungu Nyakera turaniria maundu megie urimi wa macani na maundu maria makoretwo magigithie na mbere tutamurika ringi uria murureri arakiuga muthuriti Irungu hena maundu akorwo kiaringi ndo korwo gituthathaurira he handu woiga ni kurai na mbeca iria muragirirwo watho uyu wa munyorendekithitie mbeca iria murimi agigukorwo akigurirwo itikanyihie hau watho uyu no warugamio ni igoti riu ri tura expect ninge murimi akorwo agicoka haria harakiri ha ciringi 20 na nikio gitumigia tureuria ciuria nyingi muno tondu aya mararugamia mawatho maya ri matirona ati watho uyu ni warimi nio makoretwo magikinyira munene wa bururi hindi ria yothe makoragwo makira munene ndugatutige utathondekete macani maitu ndugatutige utathondekete kahua na riria munene etikira gututhondekera hena andu atatu ana ti aingĩ by the way ti aingĩ aria manyitirire cartels no kai makiri na hinya atia tondu riu ri nginya riu makwagagia nginya wa order mutongoria wa bururi ri no waigua o mwaka KTDA nyene ikoragwo igithondeka ciringi bilioni 70 koguo we wi haria na we ni uraugo mbeca icio uria cirathie ri ureciria ucio ni urugari uhana atia na acio nio matarenda gukorwo na change acio nio marahurana na uhoro uyu tondu maundu maria me hau ya kuga ati murimi mbeca iria ararihwo cia mweri ciongerereke tondu nutroni ni marongereire ciringi 5 mweri kurarihwo ciringi 16 no ni 21 na icio turamera ti njiganu to turenda murimi arihwo nginya ciringi 30 kungihoteka o mweri niguo akorwo na mbeca cia gukorwo akorwo ni kugurira mwana kiratu akorwo ni NHIF akorwo ni horo wa kuria cukuru gafuku murimi ahote gukorwo na mbeca cia o mweri iria angihuthira keri tuke iyo stabilization fund
nĩ gwatuĩkire atĩ president atĩ nĩguo ona bei ya macani ĩngĩkagwatia rĩ mũrĩmi nĩ arĩmenyaga atĩ marĩhi make matigathiĩ thĩ ya mbeca fulani na ĩyo ĩrĩ hau watho-inĩ ũcio na ĩno ningĩ na mbeca iria cirekĩrwo hau nĩguo fund ĩyo ĩkorwo ho rĩ nĩ cia thirikari ici thirikari ĩheaga arĩmi a mbembe arĩmi a igwa na iria ingĩ rĩu haha nĩho mũrĩmi wa macani araherwo mbeca nĩ president nĩ bũrũri ningĩ hau nĩ moka na nĩ magiria na marũgamia harĩa hakuga atĩ arĩmi nĩ ene ithĩi atĩ nĩ marĩthiaga kwa director kĩroko makamũkora kũrĩa mũciĩ tondũ director ndaikaraga Karen makamũkora makamũria gũkũ gũtirathi wega director akamathikĩrĩria tondũ nĩo mamũthurire kũu nĩ marũgamia atĩ nĩguo bei ya macani yambatĩre nĩ gũtuĩka atĩ 100% ya macani maitũ nĩ marendio na njĩra ya auction nĩ marũgamia koguo maũndũ marĩa mothe mararũgamio nĩ maũndũ marĩa mũrĩmi akoretwo agĩthiĩ gwĩ president akamwĩra twĩkire kĩna na kĩna na kĩna mĩaka ĩno yothe nĩguo macani maitũ magacĩre koguo nĩ kuga mũrĩmi watho kũgĩa kaũndũ gegwĩkwo na ihenya nĩ kuga mũrĩmi ndaumĩte thĩinĩ wa mĩnyororo-inĩ ya thĩna rungu rwa KTDA nĩguo tũgĩthiĩ na mbere twambe tũmũrĩke kĩũria kĩa kana ndũmĩrĩrie mwe igĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩria tũgũtiria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa wauga arĩmi ũrĩa mathuraga andũ ũrĩa andũ mathuragwo kũrũgamĩrĩra ũtongoria wa macani mao andũ ndaigua kiuga atĩ anga ndinanyita ũrĩa wauga ũrĩa mathuranaga no reke nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria hau twambe tũmũrĩke kĩũria kĩrĩa tũgũkũrĩtie na tũkorwo tũkĩmũrĩka mawoni matiganĩte na tũgũkũrĩtie igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa we wĩ ta mũrĩmi ũkoretwo ũkĩgerera mathĩna marĩa we ta mũrĩmi ũkoretwo wa macani ũkoretwo ũkĩgerera no tũmũrĩke rĩngĩ ndũmĩrĩrie mwe igĩrĩ nĩ tondũ wa mahinda nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria Muthoni wa Rutere aroiga gutua kwina mbura na gutire marihi kuiyo kiro cito mbona thitu kaimo nginya wici wa kiro nginya wici wa kiro Ronald Mugambi aroiga ati KTD has set a very bad monopoly of making farmers their slaves. There is now time for liberations of tea sector. We as farmers, we will not stop at anything less than tea reforms. Elections will continue as planned. We don't take our tea in court, but in factories. We own our tea. Awe na yako ulia kia joko maebu. Aroiga matitoraga kahua kao thĩinĩ wa factory. Thĩinĩ wa magoti. Matoraga kahua kao thĩinĩ wa ithĩi. Na ũguo ngwĩciria we aragĩprotest ikinya rĩa magoti ũrĩa makoretwo magĩka na gũkoneka nginya ta magoti matakoretwo mena ngoro ya Wanjikũrũ na hanini. Ona hanini. Na hau mararĩ ũguo marauga wandĩ kĩndũ nĩguo ona twathi kũrĩa ground nginya atumia maragĩteta atĩ ona mangĩthi kahinda matingiuna maru nĩ arthritis nĩ gũthi kũrĩa macani-inĩ na heho na koguo na mbeca iria marathiĩ kuona harĩ o mwaka no iranyihanyiha na iria ona marona nĩ cirarĩo kũrĩa nĩ green feather o cia KTDA na KK koguo mũrĩmi gũtirĩ kĩndũ kĩramũkinyĩra hau nĩho thĩna ũrĩ. Okay. Ndĩna tũkorwo tũgĩtiriha atĩrĩrĩ ithurano ici rĩ ikorwo igĩta bũrũri na njĩra ĩhana atĩa na ona aya mararegana na maũndũ maya KTDA rĩ mena kanya kangĩ no mathi kũrĩ arĩmi rĩngĩ okorwo mũrĩmi akwenda kũmathura amathue. Ũrĩa ithurano icio cikoretwo na ĩyo nĩyo hau nĩho arĩmi mareganire na ithurano icio nĩ atĩ arĩa mathuragwo matithuragwo na njĩra ya atĩ namba cia arĩmi mathuragwo kũringana na shares iria arĩmi menacio na watho wa articles wa factory yugĩte marĩthuranaga na share iria cia A ĩtagwo share A na o mũrĩmi akoragwo na share A ithano koguo nĩ kuga nĩ one man one vote nĩguo yagĩrĩire gũkorwo no KTDA ĩkĩrehe maũndũ mangĩ ĩkiuga andũ arĩa mena macani maingĩ maheagwo kura nyingaingĩ na arĩa mena macani maingĩ rĩ ona matikaraga kũu nĩ andũ makoragwo mandĩkĩte a kũmatuĩra macani koguo acio nĩo marehaga madirector na ningĩ no KTDA ĩkaga nomination koguo akorwo ndũramakenia rĩ matingĩtĩkĩra ũtuĩke director na hau rĩu nĩho arĩmi maugire marenda gũkorwo magĩthura mũndũ ũrĩa o marenda na rĩu hau nĩho act watho ũyũ mwerũ wokire ũkiuga arĩmi marĩthuranaga na njĩra ya mũrĩmi na kura au mũrĩmi na kura na rĩu ta ino ithurano ici rĩu ciretwo
mishamanio ino iretwo ni arimi marathurana actually na njira ya murorongo koguo ti mundu uraiyira acio angi kuria ndirathire tondu Murang'a ni turekire ithurano ithathatu kiumia githiru directors acio tayari ni maraingirire wabici acio marathurirwo aria marari ho mbere ni maikitio nja ona ni handover montali ni mekite handover na kiumia giki kiroka nitugukorwo tugithurana Murang'a na Kirinyaga factory icio inya ciatigarire cia Murang'a na cia Kirinyaga mweri 31 magathurana Nyeri mweri 10 nginya Ciinga mweri 10 koguo director uria wiho riu ta kuria Ciinga he director witagwo Peter Tyrus niwe chairman wa KTD angienda gitiri no ku agacoka ariria arimi na mere we ni arenda giti kiu kia director mamwitikiria acoke arimi mangigua ni marenda acoke ri ni makumuhe wako matirenda ri makumuikia nja na hau riu niho turauga ona guthietwo magoti-ini ri gutiri handu murimi na niwe mwene factory ariagirio kururungana gucamania na guthura director hao na turenda arimi mamenye uguo koguo ithurano iria ciothe cibangitwo ni cirathi na mbere na turenda president kumucokeria ngatho ati haria kinyeire tondu we executive order irari ya gukindira maundu maria arimi mareka ndararutire order ya kuga uria arimi magwika koguo KTD mamenye uguo ti president anaira arimi magathurane thirikari ri nera arimi mathurane ni arimi tarari marenda guthurana thirikari no gukindira irauga inyuthi na mbere guthurana ithuĩ nĩtũkũmũrangira kwencio maũndũ manyu nĩ mathi na mbere na minister Munya nĩ atunyitĩrĩire wega mũno actually tiga nĩ Munya tondu nake gutire ndetĩkĩrĩte ati gukorwo ati ni agwitwo kando aikio kanyamu anegirwo kindu makiri na indo njega mena indo njega nginya ka bilioni kamuhorere ona ni uraiguire haha TV ni makinegena ati Munya ni ararega gucamania nao tondu araoria turacamania na inyuĩ na ti inyuĩ ene matinga ni ndiracamania na ene matinga na ene macani acio uria maranjira ri niguo ithuĩ tũgwĩka ta thirikari inyuĩ mũtirĩ macani inyuĩ ni macani mao muraramata koguo turenda kumuhoya athi na mbere o uguo anyitirire hau tondu we anyitirire murimi kiuga gukia muthia kuri murimi wa macani ni kiriko na kuri thirikari ni wakorwo ikira Munya agithie na mbere no kuri murimi wa macani na kuri KTDA ungiuga atia ni kuri murimi wa macani ni kumwira ati ndeke tugithi guthurana tondu ithurano icio ciekuo tuthi na mbere gwibanga na tumenye ati twakinya guthurana tutigathure gatata ka mami na gaitu tuthure uria directors aria magututhondekere matinga maitu directors aria maguturehera kanyamu muhuko niguo tutigakorwo ati turauma kingari tuthike hiti tondu tungiaga guthura andu aria ega tugwikora kioro tukirira na thirikari ndi gukorwo ho tondu ona thaa ici ndiriho nowe na kura yaku na kuri arimi acio mamenye ona mona maundu ma mothe marathi turona igoti magoti-ini ati ni kuga ati nima maundu maria makoragwo makiaririria na mateta na inegene riao ritikoragwo atiriri ati no kwiyugithia nima maundu hena andu mararira hena andu marageria kumahitha maitho koguo na ithuĩ tuguthi na mbere kurwirira uhoro ucio wa arimi na kuri KTDA matuko mao ni matare tondu na KTDA tondu ithuĩ tutirĩ na thĩna na KTDA ona hanini ni mikora iria ĩkũ KTDA tondu tuga nyũmba ĩngĩingĩra mbĩa ithatũ rĩ tutingĩcina nyũmba ĩyo nĩ mbĩa icio tũkũmbuthũra na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrenda kũruta tũciumbuthure nĩguo nyũmba ĩthi na mbere kũrũgama ũrĩa yagĩrĩire. Thank you. Nĩ mũgũcokia cira igoti-inĩ kana what do we expect thĩinĩ wa magoti maitũ na ihenya? Ithuĩ tũtigũthi igoti-inĩ tondu ithuĩ twĩna arĩmi koguo ithuĩ tũgũthi na mbere na ithurano directors mathurwo tukaensure nĩ maingĩra arĩa akũrũ magaikio nja. Thank you. Nwega mũno makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia ndereti tũrũcinĩrwo mũthĩ we mũrĩmi wa macani nĩ twagĩ gũtetera oro kaũndũ nĩ wakĩigua kaũndũ gakwĩgiĩ na thiĩ na mbere na gũthurana mũtĩkĩre gũkorwo mũgĩkĩrwo hau kana guoya nĩ mũndũ macani nĩ maku na we nĩ ũgũtigwo kĩrĩra
twitikirie mathie na mbere kan ni thwitu tiri ma macani no ti wega murimi athie na mbere na guthinika tona ithu turi akahwa ni turi kinya akahwa ni tondu mahira tutikwari cia kahwa muthi na cia kinya cia kahwa ndirugama na iguru ndiragia njikarite thi to ithu tuhutitio muno. Haya, reke ngoro gikumenyithia horo wigie Ginlad Housing Development Company. Haya ni makureheire Ginlad Phase 2. Broti ici kilomita nyinyi kuma Kamakis, barabara-ini ya Northern Bypass itũra-inĩ rĩa Gĩkumari. No marĩ na broti ingĩ cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm kũrĩa Athi. Broti ici nĩ cia 40 by 90 thogora arĩ kwambĩrĩria 150 nginya ciringi 220 na gũkĩrĩ Mambogo kilomita nini tu kuma Thika Town. Mena broti cia 50 by 100 thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 250 nginya ciringi 200. Ciĩkũndũ kũrakũra na gũkũrĩte na njĩra nene na kwĩna mathibitarĩ na mathukuru na barabara nĩ thondeke wega mũno makĩria. Marĩhi no ũrĩhe kahora kana ũrĩhe ciothe oro hamwe wikie 50,000 sita deposit icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Ginlad manyitanĩte na bengi ya Equity gũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Andũ 30 wa mbere nĩ maraheo discount ya ciringi 15,000 kũhoro makĩria marĩrie kũgerera 0742 81 9000 kana 0724 25 28 28 kana 0800 72 0819. Ningĩ no macera wabici-inĩ ciao kũrĩa Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 ningĩ kũrĩa Gĩthũrai kia 44 harĩa vetro-inĩ ya Millennium Petrol Station wathiĩ kũu igũrũ nĩ ũkũmakora Ginlad Housing Development Company Limited where plots are affordable. Ngatho cia mwanya tũinĩkĩrĩrie na tukiumira ngumenyithia to Wangeci wa Kariuki akĩingira ena ciringi 60 ena ciringi 100 na ũrĩa gwĩka no gũthie thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩra namba 800-8383 account nĩ marĩka kiugo jaza ũtũme 100 wihotanĩra ciringi 60 paybill number 800-8383 account nĩ marĩka kiugo jaza ũtũme 100 wihotanĩra ciringi 60 kana ciringi 100 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nyambe jeherere mwaro nigetha Wangeci wa Kariuki awoerere mwaro tugithie na mbere na kurunga mangĩ matiganĩte. Ngatho cia mwanya.